Murata wa Ngai TV. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai, riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai, giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Watuna ukona gitwe kia mohoro maria makwigie. Indi riu tutinoka na gitwe kia mohoro maria makwigie, tuka haha gwitira mahoya ma o mweri tariki 6 mweri wa gatatu mwaka wa 2026. Nie njitagwo Wanjiru wa Wainaina, nani njitagwo Muciri wa Mwangi. Mahoya maya magakorwo kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Kiatha-ini itura ria Komogo, na igongona riri rigakorwo na theme ya kuhithwo ni Ngai. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere, na mahoya maya makahumbũrĩrio ni Archbishop John Githiri, koguo ni ugakorwo wikinyitie oro tene. Ugagitira niki? Ani Wanjiru ruagira mwena wa Githunguri na Acero, na aikaria guku ingimwihoya mukorwo mugituhe wira haha Acero, turia tutwaraga andu anduthi wega na atumia korwo no meyumĩri makuage na nduthi nĩguo tũngĩkena.
Secondary nĩ ngũcokeria Mũrata TV ngatho tondũ nĩo matũkinyĩra haha na matũhe reflector ta ici na nĩtwacokia ngatho na ĩroreri korwo no mũkĩroragĩre TV ĩyo nĩ TV njega na nĩ na umithio wa rũciũ. Ĩni Ngai amũrathime. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Na thayo eweri hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũ harĩ kana hĩndĩ ĩrĩa worwo nĩ hinya rĩ wĩhithaga ha. Niĩ ta Councillor Jane ndĩrenda gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri marĩa tũgakorwo namo mweri 3 wa gatatũ na nĩgetha tũhithwo ũhitho-inĩ wa Ngai gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ marĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Ndũkanatĩre. Tell a friend to tell a friend. Nĩtũgĩe karĩko. Mohoro mahinahi. Kenya vejikarethi. Jehova. Hoi. Mohoro mahinahi. Aikari othe a kaunti cia Mount Kenya, Nairobi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua na Kirinyaga nĩmũramenyithio atĩ TV ĩrĩa rĩu yũkĩte na mũrurumo mũnene na maũndũ mega tiĩngĩ nĩ Mũrata wa Ngai TV. Njĩtagwo Eric Wanyoike wa Wambui kana kana Fani Kĩrĩgane. Nĩngũkũria kĩũria. Hihi ngoro yaku nĩthereire ngoro yakwa ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku? Ona niĩ nĩngũkũria kĩngĩ. Hihi wanekũĩra mwendwa waku kana mwendwa waku agagwĩkũĩra? Mwekire atĩa kana mwatĩkire action ĩrĩkũ nĩgetha wendo wanyu ũcoke ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria? Nyitanagĩra na niĩ mũtungatĩri Evans Karanja na niĩ mũtarani Jane Wasege thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩkũĩrwo o mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgĩe karĩko. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Oici wa bandĩirio na Jesũ.
nĩakenio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩwe, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩwe, yahota gũtheria cua, ĩkuma ndarua na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, ndũire kumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, ndũire kumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, wĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nawe ya marikĩtio rwo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nawe ya marikĩtio rwo mathiraga gĩko biũ, mũici wa mbanĩirio na Jesũ, nĩakenio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩwe, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩwe, yahota gũtheria cua, ndĩmwĩyona wanyona ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru, ũnjiare rĩngĩ Baba, njiyũria Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na ũnjĩkĩre hinya mwerũ, na rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimũ, na ngaigua na ngamenya, na ngaigua na
baba jiuliaro mutheru atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre hinya mwagĩrĩirwo nĩ gũthũra maũndũ maganu mothe njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia Saitani ciothe indo cia Saitani cio ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa nĩũthecete ta itimũ na ngaigua na ngamenya na ngaigua na ngamenya. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana
gĩteo nginya mũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũhi angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wega na Ngai akĩmũrathime mũno na mwĩke wega. Thank you mũno. Rĩu nĩwe ũtũtongoria na ũthiĩ na mbere icio turn now. Okay. Ngai akĩmũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩtwacererwo ndagĩka cigana? Ndagĩka 11. Nĩtũkũmenya harĩa tũgũcirikandĩra. Hatirĩ na thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩ Wairimu wa Mũcai na ngwĩciria moima na Mr. Wanjohi kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Jambo.
watuna ukona gitwe kia mohoro maria makwigie indi riu tutinoka na gitwe kia mohoro maria makwigie tuka hau wetira mahoya ma omweri tariki 6 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 nie jetagwo Wanjiru wa Wainaina nani jetagwo mushiri wa Mwangi mahoya maya magakorwo kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Jathaine tura ya Gogo na igogona riri rigakorwo na theme ya kuhithwo ni Ngai. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere na mahoya maya makahumbũrĩri ni Archbishop John Githire koguo nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie oro tene ũgagĩtĩra nĩkĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24 Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia na roho. Nĩkĩo mũrata wa Ngai TV tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano ciehanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩ tũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. o rũcinĩ gwakia turinyitanagĩra nawe tukimurika maria mari magathĩti-inĩ tukamurika maria marakunũka oro hamwe na maria marahiũhia ciande tukanyitanĩra na ataramu ateti hamwe na atongoria tukimurika na tugĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ tukamurika ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra nani mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjiru wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya racũriai imoni nĩtũcemanagia. Nĩngũkũria kĩũria, ĩ hihi ngoro yaku nĩthereire ngoro yakwa ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku? Ona niĩ nĩngũkũria kĩngĩ, ĩ hihi wanekũĩra mwendwa waku kana mwendwa waku agagwĩkũĩra? Mwekire atĩa kana mwatĩkire action ĩrĩkũ nĩgetha wendo wanyu ũcoke ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria? Nyitanagĩra na niĩ mũtungatĩri Evans Karanja na niĩ mũtarani Jane Wasege thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩkũĩrwo o mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgĩe karĩko. nĩ mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV, mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Bethi wa John. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi kwambĩrĩria mũhari wa 1 makauga atĩrĩrĩ: nginyĩria wega waku
ngai nginyeria wega waku amu ni hari we ngoro yakwa igirititie eni kigunya-ini kia mathagu maku niho ngukigiritithia o nginya kianangiko giki kihituke nikio turagwitira mahoya maitu ma o mweri ma kuhithwo ni ngai mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026 maria marakorwo magitongorio ni Bishop John Githire kwambiriria thinacara cia rucini nitucemanie muthenya ucio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githire wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tondũ wa Jesu Kristo kũndeithia na kũmenyerera na ngaigua ndina hinya wa Ngai. Mwe karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Oho tũnyitanĩire na Jambo Radio kũrĩa ndĩraiguĩka na tũnyitanĩire na Theophilus TV, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai amũhotanĩre mũno mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ ngwenda o tũingĩrĩte ũguo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩkĩo itanaingĩra kĩroko tondũ nĩ nyonaga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ngũ-strain mũno, na wĩra ũyũ wa Ngai wakwa ti wa ũkombo, ona twĩna ihenya rĩa kũmenya na gũtaũkwo nĩ twendaga gũkĩmenyerera ona mĩĩrĩ ĩno tũtũũraga nayo. Ũguo twĩ mwena-inĩ wa YouTube, twĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV, twĩ mwena-inĩ wa Jambo Radio, na nĩ njĩkĩrĩte on, na tondũ macini ndĩkĩ ciagĩkire kuma iri mwathi no tũrĩmenya mawĩra mothe megũka wega. Ndĩ kũrĩ na andũ twĩ nao studio, Ngai amũrathime. Ndĩ kũrĩ na andũ me kanitha-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa wĩ mbere itũ. Ngai amũrathime ona mwĩke wega. Ngwendaga tũhoe na mũndirikanie atĩrĩrĩ, twakinyĩte atũmwo cigana andũ a Ngai, twakinyĩte atũmwo cigana, nĩgetha ndore kana nĩ mũraririkana, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Susan wa Njora ndĩrakũria twakinyĩte atũmwo cigana na no kũndora. Wanjiru wa Njahi ndĩrakũria tũkinyĩte atũmwo cigana no kũndora. Samuel na Njoki Rahab na Stanley na Gĩtaũ ndĩramũria tũkinyĩte atũmwo cigana. Akorwo mũtikwenda mbara mũndirikanie narua narua. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega, Ngai wĩ mũigua tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ na tũhĩtagia tũkĩario na tũgĩcirio na tũgĩka.
no nĩ ũtũhotanagira nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi atĩ manyuaga ndibei na ciitĩrĩra no matirĩ ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Tũtikũnyua ndibei na ciitĩrĩra twage ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete Ngai wa rũgendo rũrũ rwatũmwo. Twarana na ithuĩ na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na hinya wa Ngai, hinya ũrĩa ũtacindanagwo naguo, hinya ũrĩa ũtarũagwo naguo, hinya ũrĩa ũtũhete wĩra-inĩ waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo. Ndaria wĩhokeku wa Ngai na ndaria thayũ wa Ngai. Tũririkane tu no tũiguĩrĩre tha, ũtũhe security ĩrĩa twagĩrĩire. Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwatũmwo, tũririkane no twarane hamwe na ithuĩ. He roho wa ũũgĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo, he roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho ũtungata-inĩ ũyũ ũhete. Nĩ wega tondũ nĩ ũtũkenagia, nĩ wega tondũ nĩ ũtũiguaga, nĩ thengio tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tha nĩ ciaku na ũtugi-inĩ waku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire nawe rũgendo-inĩ rwatũmwo, na nĩ ndĩrenda mũnjĩre kũrĩa twakinyĩte, na nĩ njũĩ Ngai no egũgĩtũteithia, na nĩ wega mũkamakaga nĩgetha tũgakoragwo tũkĩmenya. Nĩ twathomire thĩinĩ wa atũmwo 2 na ngiuga tũtikwamba kwehera hau nĩgetha twambe tũmenye maũndũ marĩa tũbatarĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai, na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na tũtaũkwo nĩ ũhoti wa Ngai. Twathomaga ũhoro wa Roho Mũtheru, tũkiuga atĩ Wanjirũ witũ ta njĩra, na thĩinĩ wa atũmwo 2 nĩ twahoire ũhoro, nĩ twathomire ũhoro wa mũthenya wa Pentecostal Day. Nĩ mũthenya ũrĩa Roho Mũtheru aikũrũkĩire atũmwo rĩrĩa matũnganĩte kũrĩa Jerusalemu. Na nĩ tũrĩ maũndũ marĩa tũrorete me thĩinĩ mũno marĩa mangĩgiria Roho Mũtheru oke thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa maitho ma ngũrũ. Maitho ma ngũrũ. Maitho ma ngũrũ nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Maitho ma ngũrũ. Na maitho ma ngũrũ rĩ,
roho mutheru no aikare iguru ria mundu wina maitho ma nguru. Mwathani arogocwo. Roho mutheru no aikare iguru ria mundu wina maitho ma nguru. Haya, ningwendaga tugwete hanini tumenye atiriri, roho mutheru no aikare iguru ria mundu wina ngoro nditu. Ngoro nditu ni njui no tumione, maitho ma nguru no tumone thiini wa maandiko-ini ma Ngai. Ngoro nditu no tumione thiini wa Isaiah 61 verse 3. Na ningwendaga twicirie uhoro wa maitho ma nguru na ngoro nditu. Ndikanirwo igua atiriri, mundu ucio ngoro njuru, mundu ucio ngoro yo hinga, mundu ucio ngoro etendete andu, mundu ucio ndari ngoro njega. Maitho ma nguru ni maitho ma ruthuro, ni maitho ma rumena. Na he mundu wateithitio ni Ngai muno uhoro wa maitho ma rumena na maitho ma nguru na maitho ma ruthuro, na akiruta kifungo kia rwimbo. Tiutharia wiki na wici, ona tikuragana, kumena mundu na maitho, ona igenyo na muku. Kigenyo nituthomete uhoro wakio muno. Tiutharia wiki na wici, ona tikuragana, kumena mundu na maitho. Kumena mundu na maitho. Maitho ma nguru ni manyararaga, maitho ma nguru ni mamenaga. Ngwendaga unjire kana maitho macio ri no marathimwo na roho mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakwirire tuguthii kahora kahora, na ngikwira ni tuguthoma through the Holy Spirit, ni tuguthoma uhoro wa ciiga ici citu. Tumenye atiriri, kana ti theru ni tukoragwo roho-ini, tondu ringi mahonokaga rurimi na kanua na kuga, no ciiko ri ni ikoragwo ci kuraihu muno. No wone mundu o uguo umunyarare, na he handu heragwo maitho ni mairaga kindu matanginina. Maitho maya tirenda unjokerie, maitho ma nguru ni maheagwo roho mutheru. Ngoro nditu ni heagwo roho mutheru. Mwathani Ngai witu arogocwo. Tugwika atia ari na rithe witu, na tukugerera naku tugiko twina maitho ma nguru ri, wira wa Ngai ukurutika atia? Tugiko twina ngoro nditu ri, wira wa Ngai ukurutika atia? Maguta ma gikeno ri tukumaruta ku? Tondu roho wa Ngai ni ari thayu, roho wa Ngai ni ari gikeno, na roho wa Ngai ni ari kihoto. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha. He hindi twahenetio kanitha-ini umwe, turi anake anini gwitu gicagi. Atungatiri ucio Ngai na niarekire mathenge makihurukia uhoro, twathiite Kesa. Ugituika guku roho mutheru ukari, andu ni gutheka mathekaga, na riu ithuĩ twetereire roho uke
tugieterera no tugereite kundu kuritu muno utungata-ini na tani ndakoretwo ngietererwo thekenyanĩrĩire tondu hindi ĩyo nĩguo makanitha ma kĩroho gwitũ mambagĩrĩria na niĩ ndakĩrĩ wa IPCA kũu Gathanjĩ. Ũguo nĩmetagĩrĩra njihũrio na Roho Mũtheru na kwĩ hĩndĩ twetagĩrĩra atĩrĩrĩ, waihũrio na Roho Mũtheru ũgathama ndini-inĩ ĩrĩo rĩ, kwĩ hĩndĩ kwarĩ ũguo gũgĩtheko ngonaga mũndũ ũyũ twathomaga nake no mĩtheko ĩrĩa ĩratheka tiyo twathekaga thukuru, nĩ mĩtheko ya kwĩigĩrĩra. Ngĩra Ngai nĩ ngwenda mũthenya ũmwe wa mĩthenya akanduta ũhoro wa Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ndanamũhe rũgano rũu tũgĩkorwo tũrĩ pesa handũ kũu gwitũ Gathanjĩ na pastor ũrĩa waongocaga agĩtwĩra nĩ egũtũruta ũhoro wa Roho Mũtheru na ngĩthikĩrĩria mũno, ngĩikara thikĩrĩirie tondũ nĩ ũndũ ndanyotagĩra mũno. Andũ mambia kũhoya kĩmera aigagĩrĩra mũndũ maikoroboni hakama ũgathutha wakwa lambalambalika ũkarutwo gũthiĩ magĩrigwo kana ũguo nĩguo gũthiaga. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩkĩrutwo kuga libasaika ũgathutha wakwa ũgakiuga. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩruta mũndũ thiomi. Nĩkĩo ndakwĩrire nĩtũkwaria maũndũ maritũ marĩa mamwe ma andũ ta ithuĩ twanahĩtũkĩra thĩinĩ wamo, o tũkĩmathia Roho ũyũ Mũtheru wa Ngai, tũkĩmathia Roho wa ũũgĩ, tũkĩmathia Roho wa ũmenyo, ũgakĩrutwo gũthioma. Na nĩ kũrĩ rĩrĩ no kwarĩ na comedian kũu kesa-inĩ ĩyo, ũgakora kwĩ mũndũ wathioma na gathauti kega gũkĩra ka pastor Kĩrũa we nĩ wanyita. Niĩ ngĩaga gũthioma ngĩmera nĩ ndiraigua ũndũ, ndiraigua ũrĩa mũroiga. Nĩ twananyotera gũtaũkwo nĩ ũhoro na nĩ twanerirĩria gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ twanekora moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Twanekora moko-inĩ ma andũ matoĩ no maretua nĩ moĩ. Nĩ njũĩ nawe wanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Twanekora moko-inĩ ma andũ marenda tũthiome tao nĩgetha gũtuĩke nĩ tũiyũrio na Roho Mũtheru. Ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ kũndũ kwĩ hĩndĩ ĩmwe gwathirwo mahoya Uhuru Park gwĩtĩtwo ahunjia mahoere Kenya. Niĩ ndirĩ ũndũ ndaiguire, ndaiguaga babababababa na itirĩ na presence ya Ngai. Rũthiomi rwa Ngai nĩ rũrĩ ũhotani waruo na nĩ rũrĩ presence ya Ngai. Mwathani arogocwo. Roho wa Ngai oka wambĩrĩrie kwaria na thiomi, onawe nĩ ũiguaga wĩ harĩa ũrĩ wĩna thithi na thiomi icio irario tondũ nĩ cia Ngai. Mwathani arotũteithia. Twanekora tũgĩkobia thiomi na nĩkĩo nĩ ndaikarithia andũ amwe thĩ, comedian aitũ bũrũri wa Kenya, ngĩmera andũ aitũ tigagai gũthekia andũ na njĩra ya Roho Mũtheru tondũ Jesũ ũrĩa njĩtĩkĩtie oigire Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Na gũtingĩaga maigana ona manjiguire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiomi ti kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo. Thiomi ti kĩndũ gĩa gũthakwo nakĩo. Na ngwĩre ũndũ,
ndiroigire na ndiraigua wa weka ati wa commentwo muno hindi ndiroigire atiriri Ngai ndahothagira cotton wool ya guthwa matu to matu make twiragwo matire njika we ni uhothagira cotton wool we ni utaiguaga ni matu maku menjika gwiri undu wa roho mutheru ndekihagirwo ndegumagirwo na nitugukinya handu tuthome mawira ma roho mutheru nigetha riri ugataukwo na ukanyita ndukanae kwira wongiremwo ni guthioma tondu mawira maya ni magae ni kuri uhoyagira andu na makahona hatari ruthiomi na Ngai akaigua ni kuri thiumaga njira cia iguru ciothe ikahinguka ni kuri uhetwo roho wa ugi murito muno worutani wa kiugo kia Ngai ukaigua mundu ucio akirutana ucio ni roho wa ugi na rio patine ya roho mutheru ungithoma maandiko niguo moigaga amwe makaheo ugi wa urutani uguo ndungijira ngobie ruthiomi rwaku ruria urathioma rumbu boro so nasa ihenagirwo iguru rekei turi ariithi tutige kuhitithia ruru tondu tugwikirwo mahiga ma githii ngingo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ruo ruriho rwa wira wa mutharaba ni gukora ni twimirire moko-ini ma andu mari no hingata wa ici ndungihota guthiora rurimi utuike ati urakobia thiomi cia muru wa thoguo kana mwari wa thoguo. Ndiui kana ni turatwarana turi thiini wa ibuku ria Tomo 2 tondu hindi hokire mugambo umite iguru wa ruhuho runene rukihurutana. Ruhuho ri thiini wa utungata-ini ri rutari na mbara cia Ngai ri ona kuri kundu ungiingira ukore gukihunjio uigue ni ta kwina karuhuho karathie ukaigua kwina presence ya Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nidakwirire he muhunjio mwe ndakorire haria Githura thoko na ndakariganira na angĩ marĩ haha njatha-inĩ ndĩ hau Githura thoko nĩ ndirikanaga twarĩ na Reverend Lecho tũgĩkorwo twĩ hau twakinya thoko ũguo mũhunjia agĩũka agĩceti macini ciake akiuga haleluya. Ngiuga ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Irio yothe ĩgĩcenjia no arĩa me kũu rĩ matiramenya na matira notice maroiga atĩrĩrĩ no hunjĩra magĩũkaga kũhunjia ĩ makĩoe sadaka. Aingĩ nĩ makorwo mabatarĩtio nĩ mĩoyo ti kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua na gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra ũyũ atatigĩte wake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngĩigua presence ya Ngai nĩ yagĩa handũ hau, ngĩigua hinya wa Ngai akĩhoya ihoya rĩrĩa ahoire ngĩigua yes. Ucio nĩ mũndũ wĩna connection njega ya roho mutheru ndũrigagwo. Na nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere 13 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorintho wa mbere 13 atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ
ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona ciareka na ngoro itarĩ na wendani rĩ, maandĩko ma Ngai matheru makoiga no ngĩkorwo hana ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Ngoro nditũ ndĩngĩthioma tondũ ngoro nditũ ndĩrĩ wendo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, no nĩ thiomaga nĩ tondũ wa watho wa ndini. Nĩ thiomaga nĩ tondũ wa gũkenia andũ arĩa mamĩrigicĩirie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ thiomaga nĩ tondũ wa gwetha gĩtĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ a ithe witũ. Rũhuho rũrũ rwaingĩrire rwahuhũkanirie rũkĩiyũra nyũmba ĩrĩa arutwo acio othe marĩ. Thutha wa rũhuho kiugo kĩa Ngai kĩroiga makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki. Nĩmĩ ici cia mwaki rĩ, nĩmĩ ici cia mwaki rĩ ciokire kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtaiyũririo na Roho Mũtheru wa Ngai, arutwo arĩa 12 a Mwathani makĩiyũrwo kana makĩiyũrio na Roho Mũtheru. Ithuothe no tũiyũrio na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ special ũtungata-inĩ wa Ngai atĩ acio nĩo arĩa atheru a atheru arĩa mangĩiyũrio na Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndakoragwo na discrimination. Kanitha nĩguo ũkoragwo na discrimination. Ũkona mũndũ wa kũhata ndangĩiyũrio na Roho Mũtheru. Mũirĩtu wa pastor na arutĩte mahu 9 na nuthu rĩ, nĩwe ũrendwo gũtuĩke nĩ araihũrio na Roho Mũtheru. Mwanake wa bishop na nĩwe ũhiranĩte mahu kanitha guothe rĩ, nĩwe ũrenda gũtuĩke nĩ araihũrio na Roho Mũtheru. No ũrĩa wa kũhata wĩkĩti-inĩ angĩiyũrio na Roho Mũtheru, kana Mordecai ũcio wĩkĩti-inĩ na mũndũ wa kũhata Ana wa Panueli ũrĩa ũtoĩkaine ũrĩa wĩna wa ndigwa ũyũ ũtarĩ kĩene, mũtumia ũtarĩ kĩene, ũcio ndangĩtarwo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ no twende Roho Mũtheru wa Ngai aiyũrĩrĩre kũrĩ ciana cia andũ arĩa makaga makanitha atongu, abigitaitha. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ ũhinga. Andũ arĩa aruti mũno rĩ, no twende gũtuĩke atĩrĩrĩ atĩ ciana ciao rĩ nĩcio irathioma, ariũ na arĩ ithe witũ. No nake Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndateagĩra andũ maũthĩ na ndatari ũguo. Ngai ndahana ũguo. Rũthiomi rwerekagĩrio kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrahata kũrĩa kanitha, watinda akĩhunyũka akiuganagia nguo iria mũtigĩte kũu kanitha. Ũcio ũroneka ta atarĩ kĩene, nĩwe nĩ ihoya rĩake rĩtũrĩtie kanitha ũcio. Na angĩ mohaga tai mwena, athuri angĩ ahoi mũno
no tai atua ku hando hagira hagatagati tondu ti VIP no nginya umenye kurani wa VIP na mundu tari VIP ameni athuri akanitha na tungaturi ukona ni mundu mwega muno muhoi Ngai muno na wena kigo kia Ngai muno no tai yake yukaga haha uguo die niki gitumaga agathioma agathinikanio tondu ndari na kiene no ni maitho-ini ma ndini atari na kiene no maitho-ini ma Ngai uri uri hinya ucio ni urathia mathiomi cia iguru na ikaiguo Ngai uri atwaragia uhoro wake ndateagira andu mauthi Ngai uri ndateagira andu mauthi ni kuri angi nao kigo kia Ngai tari githomo atungatiri matia matingithikiriri toti pastor wa ora thoma nimenda matuike no macindano macio magukorwo no nduri roho-ini mutheru wa Ngai kigo kia Ngai gikagirwo nginya kanua-ini ka ndigiri roho mutheru okaga nginya agatheria rurimi rwa ndigiri uyu ndari itheru ngoro ya rituha ya munabii mundu mukigu ugwitwo Balamu niguo Petro amwitite Petro wa mbere ni tondu wa urimu wa unabii na urimu wa munabii roho wa Ngai akiingira rurimi rwa ndigiri. Bwana asifiwe sana. Munabii wa kuyenda. Bwana asifiwe sana. Mwingine tumaone gukona na macindano ma kwenda gwitanio ni ukona macindano macindukana kona macindano macio imuhunjie tumenye ndagwitania na muhunjie fulani kenji kare ndigithire wa ndimuri uyu mungathia take ndikwenda gwitanio na mundu kenjitanio na Yesu Kristo ona ndiri mundu ndirakobia hariwe ni ndi na role model wira-ini wa Ngai giki kigo ni kio role model. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Roho mutheru wa Ngai ni agirwo kanya thiini wa nyumba-ini ya Ngai korwo ni andu maugayaga ungigairwo atumia aria atongu atumia aria me hips mahana inyanya na arumera me figure 7 mena 6 pack acio nio mangigairwo na aria aruti no watwikaniro ho umete iguru Ngai witu ndateagira andu mauthi uyu Ngai ni mutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai ndateagira andu mauthi ngoro ndito ndingiamukira roho mutheru ngoro iyirwo na maguta ma gikeno thiini wa Isaia 61 maguta ma gikeno ni mari thayo roho-ini mutheru wa Ngai ni mari urutani wamo thiini wa roho-ini mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Ndakwire ndari na mutungatiri umwe itora ria Njatha-ini makirarira thiku igire magioka makiheo gatheri kari firiji o guku mebre hinde tutimite guku mebre akiuga we ndari ya githeri akiheo kajiko ka makarai na stove nigetha thii akirugire ciana akiuga ndari ya githeri na ndakagia jiko ndirona kindu kiuruta muthini mwitei ni ugwati Ngai arigagwo kumuhinya gikabaifu we guthire Ngai githuri agikorwo atari ngurubu-ini ya ariu a Ngai ngwataniro-ini ya ariu a Ngai agikorwo akiurura na kuwa kirorera indo iria rathimitwo nacio ni Ngai nake Saitani akiingira fellowship-ini ya ariu a Ngai agikora ifu ndari kuo igitengera iguru ikiriuma ku Saitani ni makurio thi niroranĩtie kũruthi ũhoro wa ndungata yakwa gwĩtwo Aibu na tondũ Aibu akĩrĩrwo rũri rwa mbũri
rũru-inĩ rwa ng'ombe, akiuga ũcio tiga mũrathimĩte rĩ na ũkamwĩrigĩra rĩ, tiga mũhete indo rĩ, ndakwendete. Ona fellowship atagĩthiaga nĩ kwaga agire fellowship-inĩ ya ariũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gĩkorwo mũgambo wake nĩ wambĩrĩria kũiguĩka, handũ ya gũthire gĩthũri akiuga ningĩ niĩ Aibu njaragia ndeto itariĩ ta mĩcengi, ikainamĩrĩrwo nginya nĩ athamaki. That pride igĩthiĩ gũthitanga mũndũ ũgwĩtwo Job harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhonokia. Nĩ wega ariũ na ithe witũ tũtaũkwo nĩ roho ũrĩa wa ma ũrĩa arenda. Toni nĩ thikagĩrĩria hunjia, nĩ ndĩmũthikĩrĩria hunjia mũno, na ndirĩ mũhunjia wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai ũngĩhĩtia handũ kana ahĩtithanie njage kũmũrũnga. Mũndũ nĩ aterethaga ona kiugo kana akaheana nafasi ya Bible ĩrĩa ĩtarĩ yo, ũkamwĩra na hau ũkugaga tiguo nĩ atomwo igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũndũ ũcio nĩ aragũkenia na nĩ ũrenda njĩra ciake irũngĩrĩre. No harĩ ũmwe ndarũngire TV station-inĩ ĩmwe twathiaga akĩrakara mũno, oigĩte Johana Mũbatithania te akuire ta ngui. Ũcio akuire ta ngui nĩ ũrimũ, tondũ arenda kũhunjia agĩthekagia andũ, ta ũrĩa mũhunjia mũna arathimĩirwo kĩhunjio gĩa kũhunjia agĩthekagia andũ. O mũndũ arĩ o njĩra ciake. Johana rĩ, andũ a Ngai mũtigakuire ta ngui, ngĩmwĩra Johana ndakuire ta ngui. Nĩra kanoithe na andũ matingĩthekio nĩ gĩaku, tondũ we ndũhereirwo mwena ũcio. Ngĩmũtarĩria akĩnjĩra na ndirĩ ndona mũndũ wa kũnũnga. Ngĩmwĩra ũhunjagia kĩhunjio gĩa copy pasting, tiga gũ copy paste kĩhunjio wakwa ũtarĩ nakĩo, ĩra roho wa Ngai agũikũrũkĩre, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩrathimwo na roho mũtheru wa Ngai. Kwĩrigĩria kũhunjia ti ũru na ti mehia, tondũ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ mũndũ wothe wĩriragĩria ũndũ ũyũ wa gũtungata nĩ ũndũ mwega eriragĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na arĩa metĩkagĩra kũrũngĩka nĩ marũngĩkaga na magathiĩ kũraihu. To mwandĩko moigaga mwendi gũtarwo thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ta ningĩ rũngwo nĩ mũndũ ũngenaga mũno na nĩ mũrũngaga na nĩ muonaga ũguo, na ngoiga nĩ kũrũngwo ndarũngwo, tondũ kũrĩa nginya ũrũngaga through the Holy Spirit magatua nĩ kwarĩrio, magatua no nĩ njuga ndarũngwo nĩ ng'ania anjĩra hana ugire ona nona. Angĩ marũngaga makaihũria. Haleluya. Gloria atĩrĩrĩ, ngoro nditũ no iheo roho mũtheru, maitho ma ngoro no marathimwo na roho mũtheru. Tareke tuwe mũndũ ũgwĩtwo Maraki 3:10, Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.
Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.